Thaa ithatũ cia rũcinĩ nĩguo ndege ĩno ĩgũtanyĩtwo kũmbũka kĩharo-inĩ kĩa Wilson gũkũ mũciĩ wa Nairobi yerekeire Lamu, thabarĩ ĩrĩa ĩtirihirwo orĩo thutha wa ndege ĩno gũte mwerekera ĩkĩgeria kũmbũka na gũkurutũka o makinya manini kuma kĩharo-inĩ gĩkĩ. Sasa mimi nilikuwa pale hivyo hapo down ninadunga job nafyeka barabara. Sasa hii zamu ikatoka tu huko hivyo juu ikapiga chini, yani nasikia katakata mafence pale bado hadi kaanguka chini. Sasa mimi nikasikia sauti kubwa pale, ni magari tu ambulance ilikuja ikachukua watu kadhaa ikapeleka hospitali. Tuwezi jua ule uzito ambao crash yenyewe ilikuwa imetendeka. Muthukathuko wayo nĩguo cũngĩrĩirie nguraro cia athii kenda arĩa mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani gũkũ Nairobi. Ĩgũkuĩte athii 50 na aruti wĩra angĩ 5 a kambuni ya Silverstone. The aircraft was operating our scheduled service Nairobi, Mombasa, Lamu, Mombasa, Nairobi route. All 50 passengers and 5 crew on board were disembarked safely. Ona kũhanora ũguo ng'endo ingĩ cia ndege kambuni-inĩ ĩno citinatĩrio na no irathiĩ na mbere. Our scheduled service is operating as normal, and the passengers who are on the aircraft that safely disembarked, some of them have continued onward to their flights. Honge ngũrani iramataga ũkui wa ndege gũkũ bũrũri-inĩ nĩ cirutire ndũmĩrĩri igĩkĩra mũkonde kũgwa kwa ndege ĩno o rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo nĩguo gũkũrana kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũtino ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Andũ.